Muthenya wa RUCIU igoti ria gucokia cira riko rigakorwo rimurikitwo ni ndurumeni ciothe guku bururi-ini amu niguo rikaheana itua ria kana mendekithia mawatho wa kigina wa mwaka wa 2023 ni makwambiriria kurutithio wira. Minister wa kigina Professor Njuguna Ndung'u kugerera munene wa watho Justin Muturi wa wathire igoti-ini riri kuregana na itua ria mucirithania wa igoti rinene Mugure Thandi uria wathanire watho ucio ndukarutithio wira nginyagia cira wigie watho ucio uthikiririo na itua riheanwo. The government did not follow the prescription in the constitution. No ona itua riri rigietagirirwo aruti wira na andikani mari na wagagu makiria ni undu wa magoti meru maria mongereirwo kugerera watho uyu. Handu ha uhote ukowe no hoti wa gukuria kambuni yongerereke riu ni ukuremwo na mwisho horo no unyihiria aruti a wira handu ho mongerere tondu ni igoti wongererwo iguru. Rimwe ria magoti maria mari thiini wa watho uyu ni rigie kurengwo mbeca iria cirihuthikaga waki-ini wa nyumba cia raithi na aruti wira maribataraga kurengwo gicunji kia 1.5 harĩ igana na gicunji ota giki gikarengwo andikani. Thirikari ingĩareka ati makambuni kana mwandikani uyu ahote kwamba kwirugamia ringi agie na uhoti wa kuhota kwandikana na kuhota gutwarithia kambuni na mbere utana introduce kindu gwitwo levy ino ya housing. Kenya will be a different place. Our money will be respected. Our taxes will be imposed strictly in compliance with the constitution. Hamwe na uguo aruti wira aria marihagwo makiria ma ciringi 500 nginya 800 marirengagwo magoti ma gicunji kia 32.5 na waria marihagwo makiria ma ciringi 800 makarengwo gicunji kia 35 harĩ igana. Kahinda karia yarehe ti kahinda kega yahota gukorwo gains iria ngia gain igũkorwo cie nini muno gukira the losses. Angikorwo igoti ni rikauga watho uyu wambiririe kuhuthika kuri na kiuria gia kana andikani magabatara gwetha njira ya kurenga aruti wira igoti riria ringirarengirwo mweri-ini uyu wa mugwanja ona thengia wa gukorwo mishara ni mirihe. Yeherie magoti maingi nigetha kambuni higie na faida ciagera faida nene muno niguo ikuhota kwandika andu aingi na andu aya aingi othe ni megũkorwo magĩcontribute kĩondo-inĩ kia igoti through the pay na any other taxes. Kuhetũkio kwa watho uyu gukoretwo gukirehe urugari wa kiuteti guku bururi-ini kugerera mirurungano iria ikoretwo igitio ni mwaho wa Azimio. Mwaho uyu kiuga ati watho uyu ugukorwo ukiongerera murigo ciande-ini cia Kenya o riria ngarama ya muturire ikoretwo ithiete na mbere na kwambatira na kuhinyiriria Kenya makiria. Umuthi korwo finance bill no ituike repealed no enyihanyihie urugari. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Kimani Wagũnjiri.